Tabarĩra ya maĩ ya Nyamũgũna ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia irathĩro yanjĩrĩirie makĩria ma mĩaka 16 mĩhĩtũku na ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kondorita kumanagia na ũrũgamĩrĩri mũru wa kamĩtĩ iria ikoretwo ithukĩirwo wĩra ũcio. No kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku, tabarĩra ĩyo ya mũingĩ nĩ yaiyũkirio nĩ thirikari na ĩgĩthukĩrwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 100 kwenja na gũtambĩria mũingĩ wa matũra ma mwena ũcio maĩ ona gũtuĩka ndĩrĩ ĩrarĩka. Hii mradi ulianzishwa na community miaka hapo mbeleni, lakini sasa kutoka mwaka wa 2018 government ikaingia ndani na ikaweza kupeana pesa ambazo ni takriban milioni 180 ambazo zimewekwa katika hii project. Project sasa iko 95% complete na tunatarajia kwa kipindi cha miaka I mean, miezi 2 ambayo inakuja huu mradi utakuwa umekamilika na umeanza kutumika kikamilifu na wananchi katika sehemu hii. No ona gũkĩrĩ o ũguo, makĩria ma aruti a wĩra wa moko 130 marateta nĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara yao nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũratwarithia na mbere tabarĩra ĩyo, makiuga atĩ mageria mao gũkinyĩra kĩhoto kĩao matirĩ maragĩa na maciaro. Rĩu tũroria tondũ tũrarũgamirio wĩra na gũtũmĩrwo marũa nĩ site agent atĩ nĩ twaheo compulsory leave rĩ, o ikinya rĩu aroire rĩa gũtũtũmĩra marũa ma compulsory leave, andĩkĩre boss o marũa ta mau atwĩre gĩtũmi gĩa gũtũhe compulsory leave na atũrĩhe mbia citũ. Nĩtũragia gũkũ tũkerwo no tũrĩrĩhwo rĩu na matirĩ matũrĩha. Nĩ gwakinyire ihinda anake marutire wĩra o hamwe na kamĩtĩ amwe, mbeca itiacokire kuma rĩngĩ. Ũguo makĩrĩ Yellow House kana contractor kana NIB makĩrĩ na thirĩ wa wa enji a maĩ. Enda thirikari ĩingĩrĩre na gũtuithania ndũgamano ĩyo, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wodi ya Gombet Robert Maina, ũrĩa ũroria ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo ĩrĩhe aruti a wĩra acio mĩcara yao ihinda-inĩ rĩa ciumia 3. Ndahe Yellow House thikũ 21 ĩkũrĩa marĩhĩte mbeca ciao na maga kũmarĩha, niĩ nĩ ngwandĩkĩra thirikari ya county marũa, nĩ ngwandĩkĩra thirikari ya national marũa, na pia nĩ tũkuoya makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho nĩgetha andũ acio mahote gũkorwo makĩoya mbeca ciao. Mũnini wa komishina wa Laikipia gatagatĩ Joshua Marete augĩte makaya macio nĩ mamũkinyĩire, akiuga nĩ mekũrorwo nĩ honge itiganĩte hamwe na rũhonge rwa aruti a wĩra. Hayo malalamiko tumeyapata na tumeongea na some of the wafanyikazi wale wengine wamesema hawajalipwa, na tutaweza kuchukua hatua ile inastahili kumuita yule contractor ama mwenye anahusika na hiyo mambo ya malipo na tumuulize ni kwa nini hawa watu hawajalipwa, kwa sababu ni haki yao. No ona thengia mateta macio aikĩtie rĩtana kũrĩ kamĩtĩ ĩyo njerũ kũrũgamĩrĩra tabarĩra ĩyo na wĩigĩrĩrĩki, na oho kũria mũingĩ wa matũra marĩa mekũgunĩka kũhũthĩra maĩ macio gwĩkũria. Niko na wito kwa komiti wale wanachaguliwa siku ya leo kwamba wawe watumishi wa members wa project, na kwa wananchi ni kwamba huu mradi ni wao, wao ndio wanafaidika nao, kwa hivyo pia wautunze na washirikiane na komiti, wapatie support ambayo wanahitaji, na mambo ya maintenance wakati mradi utakuwa handed over kwa wananchi wajue kwamba hao ndio watakuwa na gharamia mambo ya maintenance. Hamwe na matura marĩa mekũgunĩka nĩ tabarĩra ĩyo nĩ Kahurũko, Kĩnjabi, Mũnyaka, Wĩthare, Kĩandege, Subego, Wamura, Makutano na Matopeni. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.